Kigomano-inĩ kĩa 38 kĩa mũngano wa mabũrũri ma Afrika marĩa marĩ rungu rwa mũbango wa NEPAD gĩcirĩire thabarĩ ya mabũrũri maya ya kũgacĩrithia ũthii wa na mbere ũrĩa mabũrũri maya mangĩcangĩra harĩ kũgucĩrĩria aigithia kuma mabũrũri marĩa matongu. First is the recognition of NEPAD as an important homegrown tool for the African continent to help mobilize ourselves and to mobilize resources and actions based on African priorities. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩhanĩkĩte kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria, President Uhuru Kenyatta akĩarĩria thingira-inĩ wa iregi athingatĩte mabũrũri maya kũnyitana moko harĩ kũmbanĩra kũgũithia graph cia mũrimũ wa COVID-19 nĩguo mahote kũhingũra njĩra cia kũrehe aigithia. Mine is only just to emphasize the need for African countries to work much closer together to develop local capacity for us to be able to handle future pandemics and future crises with the ability to know that we have the capacity to be able to handle and to manage this ourselves. So even as we move towards ensuring that our people are vaccinated, we need to be able to know that we have developed the capacity locally. Atongoria mabũrũri marĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya NEPAD nao magĩthingatwo kũiga mbere maũndũ ma ũthii wa na mbere na ũkũria wa mabũrũri maya nĩguo kũmaiga gĩkĩro-inĩ gĩa kũhota kũhũrana na mathĩna ma mũikarĩre na ũkĩa. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.